Efeso gũtarĩria. Marũa ma Paũlũ kũrĩ Aefeso maheanĩte ũhoro atĩ rĩciria rĩrĩa Ngai akahingia nĩ gũcokanĩrĩria handũ hamwe indo ciothe iria ciombirwo, iria ikoragwo igũrũ o na iria ikoragwo thĩ, nake Kristo agakorwo arĩ mũtongoria wacio. 1:10. Ningĩ mwandĩki wa marũa maya nĩ orĩtie andũ a Ngai monanie ũrĩa mũbango ũyũ mũnene wa andũ gũcokanĩrĩra hamwe manyitanĩte na Jesũ Kristo ugĩte mũtũrĩre-inĩ wao. Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa marũa maya kĩarĩtie ũhoro wa ũrũmwe, gĩgakĩheana ũrĩa Ngai ithe athuurĩte andũ ake, ũrĩa moheirwo mehia mao na njĩra ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, na ũrĩa ciĩranĩro cia Ngai cia bata ituĩtwo cia ma nĩ Roho Mũtheru. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nakĩo mwandĩki nĩ orĩtie andũ arĩa arandĩkĩra atĩ ũrũmwe wao thĩinĩ wa Kristo wonekanage wega rĩrĩa maratũũrania hamwe. Mwandĩki nĩ ahũthĩrĩte mĩhiano kuonania ũrũmwe wa andũ a Ngai me thĩinĩ wa Kristo. Kanitha ũhana ta mwĩrĩ na Kristo arĩwe mũtwe waguo. Kanitha ũhana ta nyũmba na Kristo arĩwe ihiga rĩrĩa rĩ bata mũno rĩa mũthingi. Kanitha ũhana mũhiki, Kristo arĩwe mũthuriwe. Marũa maya mandĩkĩtwo na mwandĩkĩre wa igũrũ mũno, nĩ amu mwandĩki nĩ ahutĩtio mũno nĩ rĩciria rĩa wega wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kristo. Maũndũ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa marũa maya megiĩ ũhoro wa wendo, igongona, kuohanĩra wega na ũtheru wa Kristo. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtarĩria 1:1-2, Kristo na kanitha 1:3-3:21, muoyo mwerũ thĩinĩ wa Kristo 4:1-6:20, kũrĩkia 6:21-24. Aefeso 1. Kuuma kũrĩ niĩ Paũlũ, o niĩ nduĩkĩte mũtũmwo wa Kristo Jesũ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, kũrĩ andũ a Ngai arĩa me Efeso arĩa ehokeku nĩ ũndũ wa kũnyitana na Kristo Jesũ. Wega na thayũ wa Ngai Ithe witũ o na wa Mwathani Jesũ Kristo irogĩa na inyuĩ. Irathimo cia kĩroho thĩinĩ wa Kristo. Ngai o we Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogocwo. Nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ atũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho iria irĩ ũtũũro-inĩ wa igũrũ. O na mbere ya thĩ kũmbwo, Ngai nĩ atũthuurĩte tũtuĩke ake nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo nĩguo tũkoragwo tũrĩ atheru na tũtarĩ na ũcuuke mbere yake. Nĩ ũndũ wa wendo wake, Ngai nĩ atuĩte o mbere atĩ nĩ agatũtua ciana ciake, naguo ũndũ ũcio wahotekire nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake, na noguo endete. Rekei tũgooce Ngai nĩ ũndũ wa wega wake wĩ riiri, na nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa atũheire o tũhũ thĩinĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo nĩ twakũũrirwo, ũguo nĩ ta kuuga nĩ tuoheirwo mehia maitũ. Kaĩ ti-itherũ wega wa Ngai ũrĩa atũheete kwa ũingĩ nĩ mũnene-ĩ! Nĩ ũndũ Ngai nĩ mũũgĩ maũndũ-inĩ mothe na nĩ arĩ ũmenyo. Nĩ ekire ũrĩa wabangĩte gwĩka, agĩtũmenyithia rĩciria rĩake rĩa hitho rĩrĩa ecirĩtie kũhingia. Naguo ũndũ ũcio wahotekire na ũndũ wa Kristo. Rĩciria rĩrĩa Ngai akahingia mahinda marĩa magĩrĩire makinya, nĩ gũcokanĩrĩria hamwe indo ciothe iria ciombirwo, iria ikoragwo igũrũ na iria ikoragwo thĩ, nake Kristo akorwo arĩ we mũtongoria wacio. Maũndũ mothe mekagwo kũringana na wendi wa itua rĩa Ngai. Ngai nĩ atũthuurire tũtuĩke andũ ake twĩ thĩinĩ wa Kristo na ũndũ wa kwenda gwake, o ta ũrĩa atuĩte gwĩka kuuma o kĩambĩrĩria. Rekei ithuĩ twarĩ a mbere kwĩrĩgĩrĩra Kristo tũgĩtũũre tũgoocaga riiri wa Ngai. Inyuĩ o na inyuĩ nĩ mwatuĩkire andũ a Ngai rĩrĩa mwaiguire ũhoro ũrĩa wa ma, ũguo ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio wanyu. Ningĩ nĩ mwetĩkirie Kristo, nake Ngai akĩmũhũũra mũhũũri wa kũrũgamĩrĩra atĩ mũrĩ ake na njĩra ĩyo ya kũmũhe Roho Mũtheru ũrĩa amwĩrĩire. Roho ũcio nake nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩa gĩothe Ngai erĩire andũ ake. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũmenyana ma atĩ Ngai nĩ akahe arĩa marĩ ake wĩyathi mũkinyanĩru. Rekei tũgooce riiri wake. Ihoya rĩa Paũlũ. Nĩ ũndũ ũcio, kuuma hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ũrĩa mwĩtĩkĩtie Mwathani Jesũ na ũrĩa mwendete andũ othe a Ngai, nditigaga gũcokeria Ngai ngaatho nĩ ũndũ wanyu. Nĩndĩmũririkanaga mahooya-inĩ makwa. Nĩ njũragia Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, o we Ithe ũrĩa wĩ riiri, atĩ amũhe Roho ũrĩa ũkaamũhe ũũgĩ mũũhĩge na amũguũrĩrie Ngai nĩguo mũmũmenye. Nĩndĩmũhoyaga atĩ atherie maitho ma ngoro cianyu
nĩgetha mũmenye nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ amwĩtĩire na mũmenye nĩ ũtonga wa riri ũrĩkũ andũ a Ngai makagaya. Ona mũmenye nĩ hinya mũnene atĩa ũraruta wĩra thĩinĩ witũ ithuĩ twĩtĩkĩtie. Hinya ũyũ ũraruta wĩra thĩinĩ witũ nĩ hinya mũnene, o ũrĩa ahũthĩrire hĩndĩ ĩrĩa ariũkirie Kristo kuma kũrĩ akuũ akĩmũiga mwena-inĩ wake wa ũrĩo kũu igũrũ. Kũu igũrũ athaga monene mothe, mohoti mothe, mahinya mothe, ona mawaathani mothe. Ningĩ nĩ ahetwo rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩa mangĩ mothe ma hĩndĩ ĩno tũrĩ ona ma ĩrĩa ĩgoka. Na rĩrĩ, Ngai nĩ aigire maũndũ mothe magũrũ-inĩ ma Kristo, agĩcoka akĩmũnenganĩra kũrĩ kanitha ta mwathani wa maũndũ mothe. Kanitha nĩguo mwĩrĩ wa Kristo, na noguo ũiyũru wake, o we ũiyũrĩte maũndũ mothe kũndũ guothe. Aefeso 2, kuma gĩkuũ-inĩ gũtonya muoyo-inĩ. Inyuĩ mwakuĩte kĩĩroho nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka, ona nĩ ũndũ wa mehia manyu. Hĩndĩ ĩyo marũmagĩrĩra maũndũ mooru ma thĩ ĩno, marũmagĩrĩra mũnene wa mahinya ma igũrũ, ũrĩa ona rĩu wathaga arĩa matathĩkagĩra Ngai. Ona ithuĩ ithuothe hĩndĩ ĩmwe twahanaga o tao, nĩ ũndũ twatũire tũrũmagĩrĩra wendi wa mĩĩrĩ itũ, na twĩkaga ũrĩa mĩĩrĩ na meciria irenda. Na kĩĩmerera-inĩ gitũ twarĩ a gũkinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai o ta andũ arĩa angĩ. No rĩrĩ, tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno, na nĩ atwendete ũguo atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twakuĩte kĩĩroho tondũ wa mahĩtia maitũ, nĩ atũcokirie muoyo twĩ hamwe na Kristo. Nĩ wega wa Ngai ũtũmĩte mũhonoke. Nĩ atũriũkirie hamwe na Kristo Jesũ na agĩtũma tũikare thĩ hamwe nake kũũrĩa igũrũ. Ekire ũguo nĩgetha onanagie hinya ũrĩa ũtangĩgerereka wa wega wake ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa wendo ũrĩa atuonirie thĩinĩ wa Kristo Jesũ kinya matukũ marĩa magoka. Nĩ amu mũhonoketio nĩ wega wa Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia. Mũtihonoketio nĩ ciĩko cianyu, mũhonoketio nĩ kĩheo kĩa Ngai, no ti ũndũ wa mawĩra manyu, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndagetĩĩe. Ngai nĩwe watũũmbire, atũũmbire thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twĩkage ciĩko njega iria ahaarĩirie nĩ ũndũ witũ atĩ tũciĩkage. Ũmwe thĩinĩ wa Kristo. Koguo inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ na ũndũ wa gũciarwo o inyuĩ mwĩragwo atĩ mũtirĩ aruu nĩ arĩa moigaga atĩ nĩ aruu, kũrua kũrĩa gwĩkagwo mĩĩrĩ-inĩ na moko ma andũ. Ririkanai ũrĩa mwahanaga hĩndĩ ya tene. Hĩndĩ ĩyo mũtianyiitanĩte na Kristo, mwarĩ ageni na mũtiarĩ a gĩkundi kĩa andũ a Isiraeli. Mũtiarĩ na handũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai eranĩire. Mwatũire gũkũ thĩ mũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũtetĩkĩtie Ngai. No rĩu nĩ ũndũ mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, inyuĩ arĩa hĩndĩ ĩmwe mwarĩ kũraya nĩ mwarehirwo hakuhĩ na ũndũ wa thakame ya Kristo. Nĩ amu Kristo nĩ atũmĩte tũgĩe na thayũ, agagĩtũnyitithania ithuĩ Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Na nĩ atharĩtie rũthingo rwa rũmena rũrĩa rwatũgayanĩtie. Na ũndũ wa mwĩrĩ wake nĩ aninire watho hamwe na maathani ona mĩhingo yaguo, nĩgetha ombe rũrĩrĩ rũmwe rwerũ kuma kũrĩ ndũrĩrĩ icio cierĩ, naruo rũtuĩke kĩndũ kĩmwe nake. Naguo ũndũ ũcio ũtũme kũgĩe na thayũ. Na ũndũ wa gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ, Kristo nĩ aninire ũthũ witũ. Na njĩra ĩyo agĩgĩtũma ithuĩ Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ tũgĩe na ũrũmwe na tũikarage tũiguaine na Ngai. Kristo okire akĩhunjagia ũhoro mwega wa thayũ kũrĩ inyuĩ mwarĩ kũraya, ona kũrĩ arĩa marĩ gũkuhĩ. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ithuothe Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ nĩ tũhotithagio nĩ Roho ũmwe gũkinya harĩ Ithe witũ. Koguo rĩu inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ mũtirĩ ageni kana agendi rĩngĩ, no mũrĩ raiya a bũrũri ũmwe na andũ a Ngai, na mũrĩ amwe a andũ a nyũmba ya Ngai. Ningĩ inyuĩ mwakĩtwo igũrũ wa mũthingi ũrĩa wakirwo nĩ atũmwo na anabii. Nake Jesũ Kristo we mwene nĩwe ihiga rĩrĩa rĩa bata mũno mũthingi-inĩ, na nĩ igũrũ rĩake mwako wothe ũnyitithanagio ũgakĩneneha ũgatuĩka hekarũ theru ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wake, ona inyuĩ nĩ mwakĩtwo hamwe na andũ arĩa angĩ mũtuĩke gĩikaro kĩrĩa Ngai arĩikaraga na ũndũ wa Roho wake. Aefeso 3. Wĩra wa Paũlũ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio niĩ Paũlũ njohetwo nĩ ũndũ wanyu andũ a ndũrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũtungata Kristo Jesũ, nĩ hoyaga handũ hanyu inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ,
Nĩnjũĩ nĩmũiguĩte atĩ Ngai nĩahete wĩra ũyũ na ũndũ wa wega wake ndĩũrutage nĩgetha mũgunĩke. Ngai nĩanguũrĩirie akĩmenyithia hitho ya mũbango wake. Nĩnyandĩkĩte ũhoro ũcio na njĩra nguhĩ, na mwaũthoma nĩmũkũmenya ũrĩa ndĩraguũkĩrwo nĩ hitho ya Kristo. Hitho ĩyo ndĩamenyithanirio kũrĩ andũ a mahinda marĩa mahĩtũku, ta ũrĩa rĩu ĩmenyithanĩtio kũrĩ atũmwo ake atheru ona anabii nĩ Roho. Nayo hitho nĩ atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũrĩa mwega, andũ a ndũrĩrĩ na Ayahudi nĩmakagayana irathimo cia Ngai. Nĩmatuĩkĩte ta ciĩga cia mwĩrĩ ũmwe, na nĩ ũndũ wa gũkorwo me kĩndũ kĩmwe na Kristo Jesũ, nĩmakagaya ciĩranĩro cia Ngai o ũndũ ũmwe. Ũhoro ũcio mwega nĩguo niĩ ndatuĩkire mũtungatĩri waguo kũringana na kĩheo kĩa mwanya kĩa wega wa Ngai kĩrĩa ndaheirwo na ũndũ wa hinya wake. Ona gũtuĩka nĩ niĩ mũnini mũno gũkĩra andũ othe a Ngai-rĩ, niĩ ndaheirwo kĩheo kĩu gĩa kũhunjagĩria andũ a ndũrĩrĩ ũhoro ũrĩa mwega wa ũtonga wa Kristo ũrĩa ũtarĩ mũthia, na ndũme andũ othe mamenye mũbango wa hitho ĩrĩa ĩtũire ĩhithĩtwo kuma tene thĩinĩ wa Ngai ũrĩa wombire indo ciothe, nĩgetha rĩu mahinda-inĩ maya na ũndũ wa kanitha, aathani na arĩa marĩ ũhoti kũu igũrũ mamenye mĩthemba yothe ya ũũgĩ wa Ngai. Ngai ekire ũguo kũringana na mũbango wake wa kuma tene na tene, agĩkĩhũthĩra Kristo Jesũ mwathani witũ nĩguo ũndũ ũcio ũhinge. Nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo na tũmwĩtĩkĩtie, nĩtũgĩte na ũmĩrĩru wa gũthiĩ harĩ Ngai tũtarĩ na guoya. Ũguo ndamũthaitha mũtikae gũkua ngoro nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa ndĩrona nĩ ũndũ wanyu. Mĩnyamaro nĩ ya gũtũma mũgĩe na umithio. Wendo wa Kristo, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndurĩrie ithe witũ maru, ũrĩa ũheaga mũciĩ o wothe ũrĩa ũrĩ igũrũ ona ũrĩa ũrĩ thĩ rĩĩtwa rĩa ma. Nĩhoyaga Ngai atĩ kuma ũtonga-inĩ wa riri wake amũhe ũhoti nĩguo mũhotithio nĩ Roho wake mũgĩe na hinya thĩinĩ wanyu. Ningĩ nĩhoyaga Kristo aikare ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Ona nohoyaga atĩ maũndũ mothe marĩa mũrĩkaga mũmekage mwĩhandĩte na mwĩkinyĩrie thĩinĩ wa wendo, nĩgetha mũrĩ hamwe na andũ othe a Ngai mũhotage kũmenya ta ũrĩa wendo wa Kristo ũkoragwo waramĩte na ũraihĩte, ũthiĩte na igũrũ ona ũrikĩrĩte. Mũkĩmenye wendo wa Kristo ũrĩa ũkĩrĩte ũmenyo wothe, nĩgetha mũiyũrwo nĩ ũngai o kũiyũrwo. Kũrĩ ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ maingĩ gũkĩra marĩa tũngĩciria kana tũngĩmũria, o marĩa ekaga na hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. O we Ngai arogocwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesũ kuma njiarwa ciothe nginya tene na tene. Ameni. Efeso 4, ũrũmwe wa mwĩrĩ. Koguo nĩndamũthaitha niĩ njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, mũikarage na mĩtũrĩre ĩrĩa Ngai oigire mũikarage rĩrĩa amwĩtire. Koragwo hingo ciothe mwĩnyihĩtie, mũhoreire na mũkirĩrĩirie. Kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mwĩna wendo. Geriai na kĩyo mũno gũtũũria ũrũmwe wa Roho wa Ngai ũrĩa amuohanĩtie na thayũ, mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Amu kwĩ mwĩrĩ ũmwe na roho ũmwe, o ta ũrĩa kwĩ mwĩhoko oro ũmwe ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Kũrĩ Mwathani ũmwe, wĩtĩkio ũmwe na ũbatitho ũmwe, kũrĩ Ngai ũmwe na nĩwe ithe witũ ithuothe, na nowe Mwathani wa andũ othe, na nĩwe ũtũmaga andũ othe meke maũndũ marĩa mothe angĩenda, ona aikaraga thĩinĩ wa andũ othe. Ithuothe o mũndũ nĩahetwo kĩheo kĩa mwanya kũringana na ũrĩa Kristo aheanĩte, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, rĩrĩa ambatire igũrũ nĩatongoririe andũ arĩa atahĩte akĩhe andũ iheo. Rĩu-rĩ, kuuga nĩambatire igũrũ nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩ aambire gũikũrũka nginya gũkũ thĩ kũrĩa kũriku mũno. Koguo ũcio waikũrũkire nowe wacokire akĩambata igũrũ, o igũrũ mũno nĩguo akoragwo kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Nĩwe wahire andũ a thĩ iheo, agĩthuura andũ amwe matuĩke atũmwo, angĩ anabii, angĩ ahunjia a ũhoro ũrĩa mwega, angĩ arĩithi a andũ na angĩ arutani. Ekire ũguo nĩguo ahaarĩrie andũ othe a Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungata, nĩgetha ekĩre hinya mwĩrĩ wa Kristo. Koguo ithuothe nĩtũgakinyĩra ũrũmwe wa wĩtĩkio na ũmenyo wa Mũrũ wa Ngai, tũkĩgĩe na ũgima, tũgĩkinyĩre ũgima o ta ũrĩa Kristo we mwene akoragwo naguo kũna. Tũtigagĩcoka gũtuĩka ciana iria ithinĩkanagio na mbere na thutha, na ikagagio nĩ rũhuho o ruothe rwa morutani ma andũ arĩa mahenanagia, arĩa matũmaga andũ arĩa angĩ mahĩtie nĩ ũndũ wa mawara marĩa mahũthagĩra. Handũ ha ũguo, tũngĩaragia ũhoro wa ma tũtongoretio nĩ wendo, no tũkũre tũhaanaine na Kristo,
ũrĩa arĩ we mũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũndũ wa hinya wake ciĩga ciothe cia mwĩrĩ nĩ inyiithanĩtio hamwe na mwĩrĩ wothe ũkohanio nĩ marũngo marĩa ũhetwo. Koguo rĩrĩa kĩĩga kĩmwe kĩaruta wĩra ta ũrĩa kĩagĩrĩirwo, mwĩrĩ wothe nĩ ũkũraga na ũkeyaka nĩ ũrĩa wendanĩte guo mwene. Ũtũũro mwerũ thĩinĩ wa Kristo. Rĩu rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani nĩ ngũmũkaania atĩ mũtigacooke gũikaraga ta ũrĩa andũ a ndũrĩrĩ maikaraga, arĩa meciiria mao me ma tũhũ na makoragwo me nduma-inĩ. Matarania-inĩ mao o matirĩ na gĩcunjĩ ũtũũro-inĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa marĩ ahũhũtĩki na ũrĩa marĩ aremi. Nĩ ũndũ wa rũtũrĩko rwao nĩ meheanĩte gwĩkaga maũndũ ma waganu, na magekaga maũndũ mooru ma mĩthemba yothe, makĩiguaga thuti nĩ ũndũ wamo. Ũguo tiguo inyuĩ mwarutirwo ũhoro wa Kristo, nĩ ma atĩ inyuĩ nĩ mwaiguire ũhoro wake na mũkĩrutwo ũhoro wa ma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesũ. No mũhaka mwĩyaũre ũmũndũ wa tene ũrĩa ũthũkĩtio nĩ kũrũmĩrĩra merirĩria maguo ma maheeni. Ngoro cianyu na meciiria manyu no mũhaka cierũhio, na mwĩhumbe ũmũndũ mwerũ ũrĩa wombirwo ũhaanaine na Ngai. Ũhaanaine na Ngai o ũguo wĩonithanagia na ũtũũro mũrũngĩrĩru na mũthingu. Koguo tigai ũhoro wa maheeni. Mũndũ nĩ aheaga ũrĩa ũngĩ ũhoro wa ma, nĩ amu ithuĩ o mũndũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Mwarakara-rĩ, menyagĩrĩrai marakara matikamũhĩtithagie, na mũtikarekage mũthenya ũtuke o mũrakarĩte. Tigagai kũhe ngoma mweke. Mũici nĩ atige gũcooka kũiya, kaba arutage wĩra na moko make, akeyonagĩra gĩa kũrĩa kuuma thithio-inĩ yake, ona akahotaga gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mathĩna. Tigagai kwaragia mĩario mĩũru, aragia o ĩrĩa mĩega ya gũthondeka na gũteithĩrĩria, nĩgetha andũ arĩa mekũigua mũkĩaria makagunĩka. Tigagai kũiguithia Roho Mũtheru wa Ngai kĩeha. Roho ũcio nĩwe mwekĩrirwo o rũũri rwa kũmenyithania na ma atĩ mũthenya nĩ ũgaakinya mũkũũrwo. Thengiai gatagatĩ-inĩ kanyu ũũru wa ngoro, marakara, mang'ũrĩ, gũtetania, gũcambania, o hamwe na maũndũ marĩa mangĩ mothe mooru. Iguanagĩrai tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tuganagai na muohanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Kristo aatũmire o na inyuĩ muoherwo nĩ Ngai.